tugethathaura magathiti Thaisho gwanetha mwagatigarire kamirongo iri umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 8 mweri-ini wa kanana na tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ngwambiriria na maria mahetwo ritu katathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndina cio gatheti ya The Standard gatheti iria irathi na mbere na kurumirira maundu ma kumakia muingi wa bururi wa Kenya ni gutwikite ati mutambo uria mbeca ciothe cia utungata wa githirikari citagirirwo na ti mutambo wa thirikari ni mutambo ukoragwo moko-ini ma mundu kiumbe haha niho ukienda utungata wa githirikari ukoragwo ugaitirira mbeca haha koracokire kubuka ati mbeca na ciitirirwo nigetha Kenya makoro makiamukira utungata wa githirikari mbeca ici ni ikoretwo ikihundurwo ikarorio account-ini private mbeca ni ikoretwo ikihibitwo mbeca ni ciurite makiria ma ciringi bilioni 9 hande cio ciurite na icio ni iria inamenyeka no gwikoro maundu maya ni marikiru makiria ino ni report irarutitwo ni Auditor General na gatheti ino gathi na mbere na gututariria uria maundu makoretwo magikwo uria mbeca ikoretwo ikihundurwo uria mbeca ikoretwo ikionererio account ingi cia andu kiumbe na no kureibuka ati ya Kenya ni mathoretwo makiria ma ciringi bilioni 2.6 hindi iria marahuthira mutambo uyu wa e-Citizen iyo netagwo convenience fee rathi kuhuthira mutambo uyu ni urihagio tubeca twa kuhuthira mutambo makiria ma ciringi bilioni 2.6 na treasury maretekira giki ni kiundu kianaka kimahitia maundu macio no marathi na mbere na gutogotana maratario ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation on page 1 governors reject e-Citizen system for county funds. No aigwa maundu na besha uria ciitwo thiini wa mutambo uyu wa e-Citizen. No na kuri uguo kuratwika governors ni marerwo besha ciothe cia county ikoragwo igitirirwo thiini wa mutambo toyo wa e-Citizen. Kana ona hi mutambo uyu wa e-Citizen kana mutambo ungi ukohana toyo wa e-Citizen. Besha ciothe iria marogota kuma thibitari kuma parking maundu mothe besha cia thoko besha ciothe cia county na ni county ciothe besha ciothe igaitirirwo mutambo-ini uria rugamiriro ni thirikari mbeca igacoka igagitwaragwo thiini wa county no governors ni manarega tondu maroiga ni muraigwa maundu uria mahana kuria kwa e-Citizen mbeca no kuhundu irahundurwo mbeca no kuhibitwo irahibitwo riu no ningi ni mwauga mbeca ciothe cia county iroragio thiini wa mutambo toyo amwe ni maroiga tutigwitikira gatheti ya People Daily gatheti ni ratariria why Lamu remains terrorist playground gatheti ni ratariria maundu makoretwo makioneka muno kure mwana wa Lamu Lamu ginyagia muthenya wa mothe ni hanete na gatwika gitumiro kia macagiri ni maundu maingi muno makoretwo magikwo mathariko kure mwana wa Lamu guku ni kundu gukoretwo na operation dikiriwe itogoretio ginya ni honge cia kijeshi no gatheti ni ya People Daily ni roiga ona kwina mihango yo merikiru ya gutigirira macagiri matire na kigariko kure mwana wa Lamu maundu maya matire marakinyanira gitumi ya gukoro maundu maya matikinyanire niki ucio ni undu urarikirio no gataririo ni gatheti iyo ya People Daily gatheti ya The Standard ni ogwabiriria nayo Froni wa Kenya gatheti na gatariria ni uguthitwo ni kimako kinene thutha wa Auditor General kuhithurania ati makiria ma ciringi bilioni 9 ni cionoretio na ikarorio kundu kungi ikarutwo mutambo-ini uria witagwo wa e-Citizen no riu kwina riboti ingi iria nayo hithuranitio uria mbeca ici cikoretwo cigithiorwo na igacoka ikonorio iroretio kambuni-ini toekaine ici ingi cigacoka kumenyeka ni kambuni private uria andu makoretwo makionorerio mbeca irutitwo kuma mutambo-ini wa e-Citizen riboti ino nayo ni hithuranitio uria makiria ma ciringi bilioni 9 cia hundu iroretio kambuni-ini cia andu kiumbe na riboti ino ironania uria Kenya makametwo na magathorwo makiria ma ciringi bilioni 2.6 hindi iria marahuthira mutambo uyu wa e-Citizen ino ni riboti uririkana yatemanitio mbere ya kamiti ya bunge ya mathabu ma muingi no riu maundu maya ni mathiite na mbere na kuhithuka gatheti ino yo ni ikitio thuthuria mulikiru na ikona muthogothanio munene wa mbeca nigetha mbeca icoke gutuika ni ciaiywo nigetha mbeca ituike ni ciahibitwo mbeca igathiorwo na mbeca igathiururukio nigetha macungiriro mbeca ikorwo ikirikiriria account-ini cia andu kiumbe haha Kenya kuratwika niho materire mabilioni ma mbeca iria turagweta muthenya wa mothe na no ko ni nyingi muno makiria tondu ndeto ici ni roneka ni ndeto irikirite ona gukira uria gukoretwo gukirwo ndeto ici ciambiriirie mwaka wa 2023 hindi yo nirio kamiti ya ICT yaigirite agreement-ini ya e-Citizen na kambuni itagwo Webmasters Kenya Limited na no hari na kambuni ingi nayo itagwo Olive Tree Media Limited riboti cia mwandikithia wa makambuni ni roiga ati ino kambuni ndagweta ya Webmasters yandikithitio mwaka wa 2010 na ene Webmasters ni eri wa mbere mwene wa kambuni ino ya Webmasters ni kambuni ingi itagwo Lexco Kenya Limited Lexco Company Limited wa kere nake ni mundu uretwo James Ayugi Otieno
ino othe acio kuratwika ati mena shares 50 thini wa kambuni Ndagweta ya Webmasters no ni kuri andu angi maratwika ati o mundu ena share imwe aya nao ni Derrick Onyango, hena Thomas Isaac Juma, hena Robert Obel, hena mundu uretwo Charles Karori, Kennedy Oduori, hena Okechi Joash na mundu uretwo Samuel Gomba. Hena directors agi haria marero ni directors no matrina shares na ya directors makero ati ni atatu ginyagia mundu uretwo Gunyi. Tuthie gwe kambuni eno egi Ndagweta iretwo Olive Tree Media Limited. Ripoti cia mwandikithia wa makambuni iroiga ati kambuni eno ya Olive Tree nayo yandikithirwo mwaka wa 2010 na gwacoka kumbuka nayo kambuni iyo ina directors eri. Hena director iretwo Charles Wambani Sewe na mundu ungi uretwo James Kafiro Kehia. Kambuni eno ndioikaine kuria iri physically uguo wabici cia kambuni eno itioikaine no gukorwo hihi ona kambuni eno ndiri wabici no ithanduku ria marua niriraheanwo rikerwo ati ni ithanduku rikoragwo guku Nairobi. Tungicoka he kambuni area ngegwetete Alexo area ndoiga ina nduthu ya shares cia kambuni ire itagwo Webmasters. Eno ni kambuni nayo kuratwika ina shares cia kawaida ordinary shares giri imwe. Aria maganite shares ici hena mundu uretwo Abdalla Twahil uyu ni ngugite no ari na share imwe thini wa kambuni ya Webmaster koguo ni acoka ringi uyu uretwo Abdalla Twahil agokoneka ena share imwe thini wa kambuni ya Webmaster no riu ningi ni acoka he kambuni ino itagwo Lexco Company Limited na haha Lexco gwacoka gutwika ena shares 400. Aciagira maratwika mena shares thini wa kambuni ino ya Lexco. Hena kambuni igi iretwo Gold Rock Capital Limited uguo ni kambuni ina shares thini wa kambuni igi ina shares 300 na hena mundu na kioretwo James Kiarie Gaciu nake ena shares 300. Tucoke he kambuni ino ya Gold Rock iria ndoiga ati ni kambuni nayo ina shares thini wa kambuni ino igi itagwo Lexco. Gukaheanwo director utari na cio uretwo Sidine Wachira no uyu Wachira uririkana ningi nowe director wa Webmasters o ringi haria ha Webmasters akerwo ni director na ndari na share gwendo nyite maundu ria marathi mogothanite. Grimiti ni roiga ati kambuni ino ya Webmaster neno ege ya Olive Tree ati inyitanire ni cia cokire gutwika ati ni cia heo wira wa uramati wa system ino ya eCitizen na igicoka kugia Grimiti na thirikari. Ripoti cia cuthio gukoneka ati rungu rwa Grimiti ino kambuni ici ni cia koretwo cikiamukira kana ni koretwo ikiamukira makiria ma ciringi milioni 549 no ningi o rimwe gugacoka gukagia kiriga ni undu wa ripoti kuonania ginya kambuni ege toekaine ino ndiramenyekana yo imanite nako ni tondu kambuni ino ginya ritwa riayo hatiri handu rikugwetetwo ni gugwetete maritwa ma makambuni maria mogithanitio thiini wa Grimiti ino koguo ha hena kambuni ritwa riayo ni hindi rioima o hindi ria gwacoka gutwika ati kwi mbeca iratumwo na kambuni ino nayo iretwo Electronic Citizen Solutions Limited na gwathio kwa record cia mwandikithia wa makambuni ni tumirwo mbeca na kambuni iyo so gwathio kwa mwandikithia kwa rekodi cia mwandikithia wa makambuni wathie ukaga bio rekodi oro nemwe egie kambuni ino ya Citizen Solutions koguo wathie kwa registrar wa maritwa ma biashara kana registrar wa mabiashara gutire rekodi oro nemwe roneka ya kambuni ino ya Citizen Solutions oguo mbeca gukoneka ni cietirirwo kambuni ino ya Citizen Solutions no kambuni ino ya thuthurio ni kambuni itari na rekodi kwa registrar wa makambuni ino ndioikaine ni yao ona kambuni ino tuge ndioikaine ni yako nikio Ngathìti ino rega ati mbeca ni kuroneka ciarihitwo alien companies kana kambuni utangihota kumenya kana ni kambuni toekaine wega ndi ciako ucio ni undu wa mbere. Wakere na wakomakania hena ciringi bilioni 3.3 iria nacio kuratwika iroigite o mbere uria ciitirwo kana ni kuonanitio riboti ni onanetie o mbere uria riboti uria mbeca ciitirirwo thiini wa account ya kambuni ingi nayo retwo Pesa Flow. Ici ni ciringi bilioni 3.3 riboti iroiga na ici nacio ni mbeca ironeka ni ciitirirwo thiini wa kambuni itagwo Pesa Flow. Ona giki no kindu gikiriga tondu kambuni ino ndiri yaheo rutha rwa guikorwo ikirogota mbeca rungu rwa mutambo uyu wa eCitizen. Undu uyu ni uronekanire ni undu wa statement ya bengi ya Equity neno ni statement ya bengi ya Equity igi marihi maria makoretwo me mutambo-ini uyu wa eCitizen. Account ino nduikaine gwatwikite ati o mbere no itirirwo mbeca kuma mutambo-ini uyu wa eCitizen tondu ndigwetetwo ta account ire ibatie gukorwo igiitirirwo mbeca ndiheanirwo rutha rwa guikorwo igiitirirwo mbeca. Mbeca ciarogotetwo na igacoka igaitirirwo account ino ndoiga itagwo Pesa Flow neno ni kuroneka ni account itoikaine. Ona haha kiriga kinene ni giki ciringi ici nagweta ciringi bilioni 3.3 ici nicio ironeka kiuria ni cigana hasa ciaitirirwo thiini wa account ino ya kambuni iretwo Pesa Flow. Ino ni kambuni private gutire mundu ungiuga ati nioi maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa account private. Statement ya bengi ya Equity iratuonia o ciringi bilioni 3.3 uguo no ukohe na mbeca ingi nyingi ciaitirirwo thiini wa account ino. Account itoikaine ni kuga ona gutire mundu ungiota kumenya ni mbeca cigana hasa cianakorwo ciaitirirwo thiini wa account teno.
Auditor General roiga ino ni account itirirwo mbeca miaka iyo iri ndagweta na gutingimenyekana wega ni mbeca cigana tondu citirirwo tondu na statement cia bengi cia kambuni ino iretwo PesaFlow ici statement irutitwo nigetha icoke gutuika ni iguthurimwo koguo haha kagia nduma ciringi rironeka ni ciringi cidagweta bilioni 3.3 gutire mundu ungihota kumenya ni mbeca cigana haca ciaitirirwo thini wa account ino na haha hena ugwati ati mbeca iria ihorokeire na mbeca iria hibititwo ni mabilioni na mabilioni ma mbeca tugathie kwa rivoti ya mwandikithia wa makambuni oro ringi na ha twathie guthuthuria kambuni ro ndagweta itagwo PesaFlow ne kroneka PesaFlow yandikithirio mwaka wa 2017 yandikithirio mweri-ini wa kanana na ati kambuni ino ni ya mundu uretwo Frank Lawrence Ochieng'wea uria wina ciringi wina shares 15 no hari na mundu uretwo Charles Wabani Sewe uririkane uyu Sewe tabonyitiriro hau arero ena shares 10 ririkana ni ngugite uyu Wabani Sewe bado no aroneka ni director wa kambuni iria ingi ngugwetete itagwo Olive Media no riu ningi nioneka haha kambuni ino iretwo PesaFlow ino yaitirirwo mbeca itoikaine na gwacoka gutuika thiini wa kambuni ino ya PesaFlow ino yakiritwo mbeca itoikaine ino ironeka ni yaitirirwo makiria ma ciringi bilioni 6 akoneka ena shares 10,000 oho hena andu angi me haha thiini wa kambuni ino ya PesaFlow arĩa maratuika ati mena shares hena mudoreto Evida Kasibi ena shares 10,000 mudoreto Rari Ochieng'a Goro na kigwacoka gukoneka ena shares 10,000 oho haha hena rithiti iria ngathiti ino rega ni unaccounted for cia ciringi makiria ma bilioni 2.6 iria kuratuika ona itirahota kuhithanio na invoices iria ironeka cire cia kambuni ino itagwo PesaFlow. Auditor General rega gitumi giki gikagwo hindi iria marihi matagiriire marihwo kana komwe hindi iria gwikitwo duplicate payments maya ni maundu Nancy Gathungu rega mekagwo hindi mbeca irenda gutuika ni ciahoranio na wacirumirira ni uguciaga maya ni maundu marekuhindirira mbeca irenda kuhithanio deto itinakinya o haha peke yake report yo nironania ati kwina irregularity ciegi operation ya paybill ya eCitizen na gukoneka transfer itoekaine ni yake ya ciringi milioni 127.9 ino ni transfer kuri kambuni inya na ici ni kambuni inya private na mbeca ici gukoneka ciarutitwo imwe kwa imwe kuma paybill ya eCitizen ikoragwo 222 bere treasury gathiti na gatariria ya huthagira paybill namba yari 206 iro niyo paybill ire ya huthagira korogota mbeca thiini wa mutambo yo wa eCitizen paybill no kuratuika yara matagwo ni kambuni no gugwetete ya webmasters na mutambo wa paybill wathondeketwo ati mbeca iria ciothe ciitirirwo ho ni ciacokaga gutumwo national treasury o muthenya gugikinya thaa thita cia utuku nyari automatic ati mbeca cia korwo thiini wa paybill ndagweta ya 206 thaa thita cia utuku igikinya mbeca igacoka gutumwo kuria gwa treasury no president William Ruto kuhitukira gazette notice ya Dithemba 20 mwaka wa 2022 no igiri ati matungata mothe ma githirikari maririhagirwo kuhitukira paybill no ndagweta ya 222 no paybill no gugathurimo gukoneka ati na muhiano mweri 25 Januari mwaka wa 2024 mbeca handu ha gutumwo kwa settlement account ya githirikari mbeca ni ciacokire kuhundurwo igikirwo thiini wa account inya cia andu private gutiari na approval ya mutaratara uyu na gutire na mutaratara wiho wa kunania mbeca ni ifati gukorwo igitumwo account ini cia andu kiumbe na ndeto ici igithii na mbere ni kuroneka a Kenya uria magikoretwo magithugunwo no uria makoretwo maigirirwo murigo na haha koneka ciringi makiria ma bilioni 2.6 iria Kenya makoretwo magithorwo cia uhuthiri wa mutambo maundu maya mothe moria kambuni ici ciohithanitio no uria mbeca ikoretwo ikihundurwo ikarorwo haha igatwarwo kuria kungi ni maundu mangikomeekiriga hanini no ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Standard no ihinda-ini riu ni kurane na njokanirio hiyo ya miario ya afitha National Treasury na afitha wa office ya Auditor General oro-ini yo ndagweta wigie kura kwa mbeca iria iracoka gutuika ni makiria ma bilioni 9 iria ciurite mutambo-ini uyu wa eCitizen. Auditor General ni ararutite report ya uthuthuria wa mwanya iria ironania uria mbeca ciurite na uria mbeca ikoretwo ikihundurirwo account-ini cia andu kiumbe na report ino niyo yatemanitio kuria bunge muthenya wa keri kiumia giki no muthenya wa ira PS wa immigration wetagwo Belio Kipsang odumana PS wa Kigina na ketagwo Chris Kipto odumana PS wa ICT na ketagwo John Tanui othe ni marari mbere ya kamiti ya mathabu ma muingi ya bunge kuga Auditor General atiararia maheni na gutire mbeca ciurite marigaga gutire mbeca moe ciurite ciumite mutambo-ini wa eCitizen. Kipto ni aroigaga ati Auditor General ona ndamaheire kana ndamonirie final report na koiga nikio matahotete gucokia ciuria iria irorio ciegi maundu maya mate mbeca ni ciurite no na wafitha wa office ya Auditor General ni maracokire gucokia miario o hau na marera Kipto aliama na
makoiga nĩ moyo ũrĩa maroiga mbeca nĩ ciũrĩte na matingĩaria maũndũ ma matũhũhũgũka kuga atĩ mbeca nĩ ciũrĩte gũtarĩ mbeca ciũrĩte maroiga nĩ maramenya ũrĩa maroiga abithaa aya nĩ maroigĩte atĩ ona matarĩkĩtie riboti ĩno yao ya mũthia nĩ maroiga nĩ magĩte mũcemanio na Kipto nĩ harĩa Kipto ataretĩkĩra kwaria ma na abithaa wa wabici ĩno ya Auditor General ona makoiga mena nginya ũira wa marũa atĩ nĩ magĩte na mũcemanio ta ũyũ ona maũndũ mamwe mekĩrĩte thĩinĩ wa riboti nĩ maũndũ marĩa morĩtie ciũria abithaa a wabici ya Auditor General maroiga ciũria imwe iria morĩtie Kipto nĩwe waheanĩte anja iria macokire kũhũthĩra makĩandĩka riboti yao ya mũthia no atĩ maracokire kũigua Kipto akĩaria ndũmĩrĩri tofauti makoiga nĩ ndũmĩrĩri cia maheni na ndũmĩrĩri ici maraciguĩte mũthenya waira agĩciheana kũrĩa bunge maramwĩra ariama tondũ twĩna ũira na tũtingĩaria maũndũ ma matũhũ nĩ twĩra tũroiga macio nĩ maũndũ maratarĩrio na nĩ ngũtithia nĩgetha ngĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria na ririkane mũtu wa Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima ngathĩti ya The Standard Rĩu Minister mũnene Musalia Mudavadi nĩoigĩte atĩ ngwatanĩro ya Kenya na Amerika atĩ ngwatanĩro nĩ njega na ngwatanĩro ĩno ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka Mudavadi ũririkane no Minister wa maũndũ ma nanja na maũndũ megiĩ ũtungata wa diaspora ũguo maũndũ maya megiĩ ngwatanĩro cia gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ araria marĩa me metha-inĩ yake Mudavadi no aroiga atĩ ndarona thĩna maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩario akoiga atĩ ũhoro wa Kenya gũtunyũkithio ũru na ũtarĩ wa NATO nĩ bũrũri wa Amerika atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Amerika atĩ ĩno nĩ bill ya mũndũ kĩũmbe arĩwe senator wetagwo James Rich na koiga gĩkĩ ti kĩũndũ na kĩna thĩna tondũ rĩrĩ ti thugunda rĩa thirikari ya Amerika aroiga rĩrĩ nĩ thugunda rĩa mũndũ kĩũmbe senator ũyũ atwarĩte mũndũ kĩũmbe koguo aroiga maũndũ mothe me sawa no ihinda-inĩ rĩu Deputy President wa Tanzania Ngathìti Gachagua nĩoigĩte atĩ nĩegũgĩkorwo akĩnengerana ũira kũrĩ thirikari ya Amerika wĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua ona kũrĩ ũguo nĩorĩtie thirikari ya Donald Trump ya Amerika atĩ ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe wa Kenya nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe Gachagua nĩ arathaithanaga akoiga thirikari ya Amerika ndĩkaherithie bũrũri wĩ wothe mũndũ ũrũhĩtĩtie nĩ mũndũ ũmwe na akoiga ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ President William Ruto eta mũndũ kĩũmbe Gachagua araragia icera-inĩ rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Midwest nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Kansas City nĩ arathiĩte nginya San Francisco na nĩoigĩte atĩ athiĩte Amerika gũkorwo akĩarĩria Kenya arĩa maikaraga kũu no ningĩ aroiga ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa Amerika no egũgĩkorwo akĩneana mateta ma Kenya kũrĩ thirikari ya Amerika na koiga atĩ mũthenya wa Sunday nĩ kũrĩ atongoria amwe a thirikari acemanĩtie nao na ngathĩti ĩno roiga ona kũrĩ ũguo gũtirĩ ũira wĩho atĩ Gachagua nĩ acemanĩtie na atongoria a thirikari kũrĩa Amerika Gachagua nĩ arahithũranĩtie atĩ atongoria aya amwe acemanĩtie nao kũrĩa Amerika atĩ mena kĩmako kĩgiĩ ũheani wa ibandĩ iria irerwo ikũheana ũtagĩtheri gũtarĩ ũthũrimi na koiga atĩ Amerika nĩ ĩrona itoi nĩ igũka bũrũri-inĩ wa Kenya cioe ibandĩ cia Kenya ikorwo nĩ ironeka karĩ mũndũ cia ũndũire wa Kenya na hihi itoi ta ici ikorwo ikĩhũthĩra ibandĩ cia Kenya gũthiĩ nginya kũndũ kũngĩ nja wa bũrũri wa Kenya na nĩ marecirĩria kĩũndũ gĩkĩ kĩhota kũhũthĩrwo gũthiĩ kũhunjia na kũhinyia ngero ona maũndũ mangĩ ta maya nja wa bũrũri wa Kenya ũguo Gachagua nĩ aroiga atĩ matua marĩa President William Ruto aratua nĩ matua makĩtie thĩ yothe tondũ na thaa ici thirikari ya Amerika ĩna guoya wa wongerereku wa ciĩko cia terrorism nĩ ũndũ wa ibandĩ gũkorwo ikĩheanwo oro ũguo maya nĩ maũndũ merĩtwo nĩ megũgĩkorwo magĩtabanio mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia kũrĩa mwena wa North Eastern kwĩna guoya mũnene itoi imwe no ikorwo ikĩoya kanya gaka ka ũheani wa ibandĩ ikorwo ikĩoya ibandĩ na cingĩre bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro ũngĩ kũratuĩka atĩ ũtũmĩte Kenya mũrĩko nĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate na njũragano na Gachagua oiga atĩ a Kenya nĩ manyitĩtwo mĩgwate tu na atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩa thĩ yothe tondũ twa Kenya makoretwo makĩnyitwo mĩgwate ona andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya arĩa makoretwo me Kenya nĩ mekorete thĩna-inĩ ũyũ wa kũnyitwo mĩgwate Gachagua no aroigĩte rĩu President William Ruto nĩ arenda kũhithania na bũrũri wa China nĩkĩo aroiga atĩ thirikari ya Amerika ĩramũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya Kenya na China no Gachagua aroiga atĩ to Kenya ĩkĩrutaga wĩra na China ũguo President Ruto atige gũtua atĩ China nĩkĩo kĩgwatio gĩake na abatiĩ gũkorwo agĩcokia ciũria iria imetha-inĩ na ici nĩ ciũria ciĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia mũndũ na ciũria ciĩgiĩ ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na itoi ciamũkĩtwo nĩ thĩ yothe ta itoi iria ciĩtagwo cia RSF Gachagua no aroigĩte atĩ President William Ruto arahũthĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũtongoria gũkorwo akĩhũra biacara nĩgetha etongie we mũndũ ta mũndũ kĩũmbe na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩake atĩ President William Ruto areka maũndũ maya atekwenda gwĩciria na atekwenda kũmenya nĩ ũgwati ũrĩkũ ararehereria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard
President wa tene Uhuru Kenyatta rĩu nĩ kũroneka nĩ acokete biũ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Uhuru mũthenya wa iyo nĩ arutire notithi ya thikũ 21 ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa gĩtagwo kĩa NDC gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o thutha wake tu gũkorwo nĩ atongoria mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Uhuru nĩ atunyĩtwo kĩama gĩkĩ gĩake nĩ Sabina Chege na kanini kega arĩa mamũingatithĩtie ona Sabina nĩ akinyĩte handũ akoiga Uhuru nĩ aingatwo piũ atĩ rĩu Sabina nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ona Uhuru aragunirwo nĩ igoti tondũ kĩama gĩkĩ aracokerio nĩ igoti ona kuri oguo ni kuonekaga Sabina na kanini kega uyu wa ndwari wira wao nĩ mũndũ ũngĩ marutagira wira hindi ĩrĩa macoka gũtuĩka atĩ nĩ magĩa hinya wa gũtunyũkithia Uhuru Kenyatta kĩama. Andũ na President William Ruto nĩ makoretwo makĩra Uhuru atige siasa athiĩ retire ona atige ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee o nginya kuga atĩ Uhuru nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtunywo mbeca ciake cia retire nĩ kuoneka no arĩ na maũndũ ma gĩsiasa maũndũ ma gũcokio riri wa kĩama kĩa Jubilee na Uhuru gũtongoria mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee maũndũ maya mokĩte o hindi ĩrĩa Uhuru maronekanĩte me hamwe na President William Ruto thigirainĩ wa iregi. Ũyũ nĩ ũndũ ũratũmĩte andũ mambĩrĩrie kuga he kĩrĩa kĩrarugagwo gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ndũmĩrĩri ingĩ cia kwĩhokeka nĩ rĩga atĩ hĩndĩ ya NDC Jubilee yahota gũkana kũrwo ĩkĩiyũkia Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wao wa gĩtĩ kĩa president hamwe na maũndũ mangĩ mothe hihi ona hihi gũgĩcagũra abithaa erũ a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No na gũtariĩ ũguo ndeto cia ataaramu nĩ rĩga atĩ Jubilee ĩroka gũthoga matanya ma Rigathĩ wa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Peter Kagwanja aroiga we nĩ arona mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ wa kweheria uge wa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na Kagwanja nĩ aroiga we nĩ arecirĩrĩria kana nĩ etĩkĩtie President William Ruto na Uhuru Kenyatta maya nĩmo maũndũ mamwe marĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa maronekanire kũrĩa thigirainĩ wa iregi Nairobi. Mũno ũririkane mũndũ ta Moses Kuria ũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũruna wakwe wa President William Ruto nĩ oigĩte nĩ enda gũkorwo akĩingĩra Jubilee akorwo arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kũrugwo gĩsiasa-inĩ na Kagwanja aroiga maũndũ maya mothe marorereirio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu governors makarega rĩendekithia rĩa National Treasury atĩ mbeca ciothe marogota igagĩkoragwo igĩikio akaunti-inĩ ĩmwe. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ũririkane gũthomera kũrĩa gwa Petans Technical College. Rathimire ng'ania nĩ ndariganĩirwo nĩ gĩkarĩ ũguo atarĩ marathimi gĩkarĩ ũguo aca Ngai nĩ wa mĩbango na maũndũ mothe mekĩkaga hena gĩtũmi. Ata uko wiharĩrĩirie mũno tengereire bathi na gũtirĩ bathi ĩngĩthiĩ ya gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu ĩgũtige rĩu wambĩrĩrie inegene na gũthiaga kawĩra handũ niĩ ndarigwo Ngai atanyendete angĩtũma atĩ ndigwo nĩ bathi na Ngai nĩ akũmenyaga nĩ arenda bathi ĩgũtige nĩ ũndũ wa itũmi ciake ĩni ita maingĩ tũroraga kĩrĩa gĩathiĩ tũkaga kũrora gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma maũndũ macio mekĩke. No kohe mũndũ wa gũthekagia mũndũ mwendanĩte ũkarora ũguo koiga niĩ mariu nĩ nyonete waigĩgo rĩakwa ũyũ nĩwe warutĩtwo mahĩndĩ-inĩ makwa rũrũ nĩ rũbaru Ngai agakohia mahĩndĩ macio akamanyua thumu akamenya rũrũ baru nĩrĩ igakorega rĩrĩa rĩgagũtambura rĩgathiĩ gũkũrĩa agathogothania kĩũndũ kaigua mũndũ ũcio oiga atĩrĩ ndirakwenda rĩu we Ngai na nĩguo ndĩronete mũndũ mwega mũndũ ũcio ndĩarathire kũtendaga ngahika Ngai akwĩra mũndũ nĩ egũkũrumia ta ndarama ndĩreke athiĩ egũkũhe mũndũ ũngĩ ona akone akwe mũkuhĩ gũkĩra kidogo matiendete ũguo nayo ayo mũkuhĩ ũrega Ngai nĩ ndendaga mũraihu ndendaga mwerũ ndendaga mũndũ wĩna miwani te miwanu kũrĩa andũ mendete mũndũ wĩna miwanu rĩu nĩkĩ mũndũ ũtangĩcaria mũtumia ũtarĩ na miwani ana teta oigaga niĩ no mwaka mũtumia ũrĩa kana mũthuri akahika akona miwani he ũngĩ tu wendete mũndũ nĩ ũndũ wa gũcanũra njuĩrĩ ya buru mũndũ wĩna njuĩrĩ hana mũthuka wa mbembe amũrora buru akoigwo ũyũ nĩwe mũndũ ekĩrĩa aroraga agĩtoka Tonye wa Pogwa man kokona jamba karau nengere mwenjerere mwenjerere ndona nĩ ũranengerirwo ira nĩ ũratigire ira nĩ Ngai nĩ ũrariganĩire ira ndaigua ũkiuga ngaruga ngati na jamba na mwenjerere anga nĩ jamba ĩna banga njora no gwĩciria rĩu nĩ ũkĩraire wega tondũ nĩ ũroneka wĩ sawa wĩ fresh ũkona wĩ relaxed nĩ ona ũraina mũciĩ naina mũciĩ kũu kũngĩ
no riu matiuranagia kana kuu ku ora ingiuga maita matatu tiro korio ngikuria kuu kana guku amini atia matiuranagia aria ndike na andu aingaingi we murathime gukira mienjerere ingi okay sawa karibu sana